mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni cihanda thaa ithano otora gukwirite na nigukwirite ati wona cihanda thaa ithano nigukorwo ngikurehera mugeni ugwitwo Yuri wa Kimende ariwe shabiki bitu wa muthenya wa umuthi uria kurugamirira mashabiki aria angi mitambo-ini ino ya Gikuyu TV thiini wa tabarira ya gukenga tabua shabiki Monday nie riakwa ndiracenjia ngetwo Makumbi Pilot na riu kiria ngwika no mugeni wa gitio nigetha atugeithie thutha ucio tumenyane nake makiria na ni ati ndagite o kiugo kimwe kana igiri cia gutuma ugie na kirigiriro na ugie kwihoko no menye rucio rwaku ni rwega gukira umuthi ndukagerie guthiora mutambo ucio tuthie na mbere kumagia riu onginyagia twirikiriria Yuri wa Kimende. Yes my brother. Ndagithika ma. Karibu sana. Asante sana. No ageni ni guka guku na gukorwo umire kuraihu na hakinya ithari ria riagirire riu ndeka mathabu ndakora andu angi hazi mama mani maceragirwo ni gutiga mutambo ndagicokeria ngatho muno mutambo twelete muno thengio muno na Ngai agikurathima amen ati umire ku Kimende kauti ya Kiambu handu hetagwo ate Kimende ni handu ingihata amini gitwa kwirira mundu ri andu ingi moe thibitari wa hospital ni hau ni ithuĩ nĩ ibana thibitari wa Kiambu rĩu na harĩa ngumĩte in fact una hajikaraga like 10 minutes ukinya Kiambu hospital niguo thengio muno na ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera ũkĩambia ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV reke njoe kamuke gaka ngeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ TV twendete mũno in fact niguo nĩ TV twakaga na especially nginya atangathi akuo niguo nĩ tumendete mũno wa mashabiki mothe harĩa marĩ mamũkĩre ngeithi ciakwa mago kwa gitina ani matete mũno niguo thengio karibu sana asante ritukwenda kumenya kana Kimende ni guciarirwo kana guka ukite nigetha tukirutie karugano gaku hau thothe tugikumenya wega thengio Kimende ni kwa mucie no Kimende ni town niguo haria njikaraga ni handu no njugire ni tari ga village handu hetagwo Korio no itura ria Kimende no ku Kimende ni gwitagwo Lari Kimende gatura getagwo Korio niguo wi Kimende ugikinya Kimende ugifatara guka kwa Yuri urie kana ni kana karokire Kimende ira in fact ni gakurehe nginya kwa Yuri wi kuma tande gwa ndoi we have Kimende ni kindu like 5 or 10 minutes na toire atiriri ngumo yaku nigetha kinya hau ikinyite ri wambiriirie ha tondu o mundu ni ari kiambiririo giake ni harada mbere-irie ri nigetha twahithi riakwa rigikinya hau ri ni ucambiki niguo na ucambiki wa mbere ni ingiuga andu ingi monaga tari kindu hihi gia gute hari ni kindu ndiravalio ni kindu kinini wete kimaica hanini ona ti hanini muno because ndakwe karugano gakwa ri he handu guka kuona ucambiki ni kindu kiriaga kindu giteithagia muno riu ni twari akwa nigetha rikinya hau ri ni ucambiki through radio TV twacemani uguo na Makumbi Pilot uguo na guku uguo andu-ini we Yuri riu ri twari akwa rikamenyeka atia na ngakenera Ngai ni undu ucio kumenyeka niguo tatwire atiriri utanamenyeka utanatuika shabiki ri hihi no he hindi wagucagiririo ni ushabiki kana he hindi waiguaga wina merirĩria ma gutuika shabiki muno makiria na niki giatumite hihi in fact una nigetha njitwo Yuri ri ndari karugano gakwa no ndikarutirie na thutha hanini nigetha njuke gwitwo Yuri ndari ndakuaga na boda Kimende town hedo ni 2627 nginya 2011 niguo 2013 hau kono hora tigira wa boda hau niho hatumire njitwo Yuri na hedo to radio yakwa yaturaga riu ndaturaga thikagiriria radio ngoma radio no ngathikiririe no uko ni ndaigua andu amarahura thimu kou ri ndaiguaga kaundu kau kega muno gaiko rucio ni ahura ni hatambulika itura riakwa we hatambulika na uguo kauko ni kanjakaga muno ngiririe undu ucio na in fact niguo nginyite umuthi uyu na no ndira kanya ga kwenda kumenya kana kuria mundu ni ate guthia mundu atuike shabiki ugikorwo wina interest yondu kana ugikorwo wina undu ucio nira wenda thiini waku ri mune kinyagira undu ucio muno ora mundu eragwo modika gwa segatungu ni kwenjera riu ni thondete undu ucio muno ri ndagerage gukinyira mashabiki mau mangĩ ngamoria ngahura thimu hena kaitũ ndĩrahũragĩra mũno ngetha wa business mwene Naivasha abisa ni card based gakwa mũno rĩu nĩgetha ũkorwo hana ũguo ri kana nĩgetha hihi ũkorwo wĩna rĩtwa ta rĩu
uri akandikite gukegenyi mari awa njohi ni twaragia nao muno wani guogo-ini niguo wa njohi ni thokinya my brother niki wekire ni yuri ndambiririe ugo tario jokes agikinya na ningi ambiririe atia ugo riu usabiki ni kindu mwaka wakwa wa 10 uyu ni mwaka wakwa wa 10 na ndisabiki na ndire ndona handu ndiraruci niguo handu hothe ko ngenge aya tondu kwiragwo ngemi ciumaga na muciiri kana wega uma na muciiri ni kwenda gitambore andu a family na hihi arata aku hakuhi muno nigetha ucoke metirie rwimbo wametirie rwimbo ri ucoka ikereka riu ringi ri niho kwenda witamburukie wega thank you njoe kamoke gaka first of all nyebegerie mutumia wakwa niguo ndi muthuri wa mutumia umwe mutumia nyendete muno etagwo Emma wa Yoriori ndi mwendete muno na muthi ni muthenya wao niguo muthenya wa Women's Day so no nginya ndi mutambure ndi mwendete muno ni ari handu ngoro-ini yakwa ndi tuiretu ndi baba tuiretu kamwe getagwo Aboi athomagĩra Kijabi nikĩenda kwa haitoni hakuhĩ na Kijabi athomagĩra Kijabi ndigendete muno harĩa karĩ ukangĩ getagwo Vivian mamũkĩre ngeithi ciakwa kuma gwĩ baba wao njoke ngeithie my mom ni mutumia nyendete muno ni ndutite haraihu akanjiara akandera ucio nditikani undu wa kawaida cause kuri andu ingi macaru ugo ndaciarirwo mamu wao makimatiganiria ugia giteo ugia gikio kioro no ni mamitu ni anderire na mathina maria turerire namo mami uharari wa mukire ngatho ciakwa niguo magoro akwa gitina njoke ngeithia my dad sisters ciakwa othe haria mari no remwe kumagetana maritwo mothe othe yani niguo na mundu ngitambura muno ni kabura gako karekiro hiki juzi etagwo Jose karekiro hiki Saturday ndike kihingo kiega niguo ndikere ndigekaga ni kujoin mwena uyu haya acia ngini macambiki nyendete muno makiria hakuhĩ no njugire nĩ arataka hakuhĩ mũno rĩu tukauda gwake etagwo Ambitious niguo hena mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Alice Rispa nĩ aingĩ ndiũĩ matambũra atĩa agenyi marĩ so nĩ gũthiĩ matambũraga kahora nĩguo ũrĩa tũrathiĩ na pastor wĩho nyendete mũno wĩ kũrĩa Kimende nĩ njũĩ nĩ atwĩrorera augire kuma hata uma nĩguo etagwo Pastor Karanja ahũkĩro ngatho harĩa ahunjagia kũ Kimende thengiũ mũno Pastor Karanja karia thĩ a Kimende ndĩmendete rĩu rĩ kwenda nĩgetha tũhinge ikereka rĩu rĩ kwenda ũkĩmeterie rwĩmbo rũrĩa rũkumagaria ngeithi icio rwĩmbo no ndĩmeterie rwa Jane Muthoni rwĩmbo nyendete mũno rwĩtagwo Jane Muthoni rwĩtagwo rĩrĩ ndauga nĩ wega exactly Jane Muthoni ndauga nĩ wega nĩ rwĩmbo rũnyumagĩrĩria mũno ngoro-inĩ yakwa na in fact twarĩkia rwĩmbo rũu makũmbĩ-inĩ nĩguo mahe karũgano kanini tu ka mũtũrĩre wakwa rwĩmbo rũu nĩ rwega nĩ rwĩmbo nyendete mũno thengiũ mũno ũngĩigua ũgĩthura rwĩmbo rũu rĩ no nginya heko hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma uge nĩ wega ngwĩciria warũigua rĩ no nani nĩ ũkũigua njoke heane karũgano gakwa rĩ nĩ ũkũigua nĩ kĩndũ kĩega good rwĩmbo rwa Jane Muthoni ndauga nĩ wega na thutha ũcio rĩ tũkĩigue Yoriori wa Kimende nĩkĩ gĩgũtũma acokie ngatho ikara oho mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ mũrũgĩtwo Yoriori nĩ kwenda ũkorwo ũkĩũmĩrĩria andũ aya maratwĩrorera ũndũ ũcio nĩguo muoroto witũ mũnene wa kũrehe tabarĩra ĩno tondũ wĩtĩkio ũkaga na kũigua nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga tu kaũndũ kana karũgano ka mũndũ akenda Ngai gũkĩra mbere na watwĩra rwĩmbo rũu rwakuga nĩ wega rĩ nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma uge rũthakwo no nyende ũtwĩre ona tũtanathoma register ũtũhe tu kaũndũ kanini tu ka gũtũma ũcokerie Ngai ngatho makĩria nĩ tondũ wa gũgũtua shabiki hau rĩ kenyenda njokerie mũndũ hau oria kĩũria nĩguo oria Yoriori nĩ kuuga atĩa kana Yoriori nĩkĩ ndĩmwĩre niĩ ngĩtaũkĩrwo rĩ rĩtwa Yoriori rumĩte handũ haraihu mũno nĩ ndakorwo ndakũhe karũgano ndakũga nĩ hĩndĩ ndakuaga na boda kũrĩa mwena wa Kimende hau nĩho ndaturirwo Yoriori rwĩmbo rũu rwakorwo rũma I think kĩndũ 206 205 nĩkorwo hĩndĩ ndathire industry ya wĩra wa nduthi hau nĩho Yoriori raumire na Yoriori niĩ ngĩtaũkĩrwo kana ũrĩa hindi researchĩte karĩ na nyendũ ngĩkĩta kĩndũ o ũguo hingĩ ũtaramenya wa mbere ukamba gwĩtambũra ukamenya wewe kĩndũ kĩega na kĩndũ gĩthaka Yoriori ndĩtambũrĩte to Yoriori nĩ ũrarĩ searchĩte na ngona rĩ Yoriori nĩ kĩndũ gĩthaka na ngetambũra ngona ndĩ mũthaka ndĩ smart yes haya rĩu rĩ tũingĩre ndereti-inĩ ya rĩrĩ
ya kumireria andu niguo na kuhe andu mwihoko hihi na ndimahe ukarugano kanini haria nyumite niguo na gitumi gya twina rwimbo rwa Jane Muthoni ni ndaigana wega rwimbo ni rwimbo rukorwo turukina ngoro-ini yakwa muno na rwimbo rukorwo turukina mathiini wakwa muno niguo gitumi ni haria Ngai andutite I think November kindu 13 hau uguo niguo ndacemanire na accident na I think masabiki maingi 90% ni moi na kindu kimwe gwamba gukwena makombe itanamba kumahe karugano kau wewe hau icabiki wewe uratwirorera muthenya wa muthi niguo witambure muno no waigua nahu ukihuthio ti wicabiki ndukana kinya handu weire in fact makombe igwira kindu kimwe tu masabiki mawona gutunyitanite uguo wamenitoa fa marutite kurukura ihu in fact na ona igituko macokeria ngatho haha ri tukinyiria hwaini niguo mera ni thengio so mamukire ngatho cia kwa masabiki wa mundu haria ri amukire ngatho cia kuma ngora kwa gitina ndi matite muno ko kwa rugano ndakwenda kurohoro wa November kindu 13 acemani na accident ri ndarite ikabara kwari mathaa matuku muno to kwarorete kindu thaa mugwanja na ndamwita gwethera twana twakwa wana taxi haria mwana wa Kimende ndagirite muthuri ndagirite Naivasha ngimurehe kundu gwetagwo Sabezi ni hakuhi na Nairobi ngimurehe ku kindu mathaa ajitire ndi nyumba kindu mathaa ma 5 uguo so nona guthie Naivasha na gucoka ndakinyaga ruoro tondu hando ni accident ndari in fact ndatigitie almost kindu 3 km igiri tu nginya gwakwa mucii so nake ngoma no irakekenaga hala heno gaceru no ni muhote muno na kuma hindi yo ri ngoma ndamukomithirie na ngamuhe fare niguo gwakwa ndagacoka ringi muhire nginya fare na agithie na undu cine jokegeria Ngai ngatho muno haya riu ni ndacemania na accident ri ndatwarirwo thibitari wa Kijabi na kuma hindi yo March kuma hindi yo November riu twi March ninyonete Ngai wa mwana wako na nikio rwimbo rwa Jane Muthoni ati ndoiga ni wega niguo turukinyumiriria muno tondu hatiri undu ungi ni ndabatara gwika to gucokeria Ngai ngatho ni haria andutite Ngai andutite haraihu tiga hihi tungimekirira kabisa ha mama keri aingi ao ni mokire Kijabi tondu masabiki mao ni mokire aingi Kijabi BCS Ruthi Mwangi Ruthi Mwangi waigikirwo ni mokire watu wengi in fact mari andu aingi muno mokire gwakwa mucii na rege mahotire gwa Kijabi kama kidura ni moni wadahanaga kana kuringana na situation ira ndari kiu nikio gitumi kia njokirie Ngai ngatho muthenya wa muthi makumbireke ngwire ni kuri Ngai wikaga maundu na ni kuri Ngai matuini na ni kuri Ngai ucokagia mahoya tondu kwina andu mokaga Kijabi sorry to say so kwa andu mokaga Kijabi kuoya karugano kana kuoya report tondu kindu kimwe giathukirie ri ni thimu citurahuthira makumbi hena mundu wandehire thimu akinjira yuri tone uria andu marauga tarora andu marandikite in fact mundu ucio ri andu ingi ni mukemeire muno kana makiona tu wega kunjirwo ni thibitari no ni mucokagiria Ngai ngatho ni njokagiria Ngai ngatho muno ndu ogwa njirire tondu horo ucio ni wahire ihinda ria kuhe mwihoko na ngiona ni ngutura ringi andu maugaga yuri ndariho yuri ni mukuo yuri ahana aunikite baru gutiro ndu tocio na uri haha TV ni agikuwe muthenya wa muthi reke ndimere ni gutiro ndu tocio ndekite no kugoro gukutura ndekite kundu kungi ndahuritwo ni uthio na Ngai wako tondu hinyari ungirora gundu ungiona ndi handu ona ndahuritwo kuhurwo wega piu aha irima ria rari hari tho-ini ri ni handu nguciria ungatonyirwo koguo ume na nyama na ndira kuhoro wa nakuu ndira kuhoro wa mieri 4 ona ni mieri 3 tondu November mieri 3 mithiru niguo Ngai wakwa ni ahotanire akahonia na in fact na nini wiki mwe Kijabi ona ndagitari wa mari kou ri mamakaga yori wi sawa nginengero mitiri nayo ngimera ni ri sawa ona mama jura ori wa unika maguru ri gika asa atari kuyekekia bona atari na experience ya kureka maguru na hiko cio the kinyo giga tukani kuhona makombe na to kuhona murimu kuhona kaundu gothe ke ngoro yaku kamba gwitikia nawe ngoro-ini yaku niguo we wambe witikie wi muhoni ye wi mutongu ona mana hauja marekuragia makombe atiga biti yaku ni kwamba gwitikia thiini waku so undu wothe ukiamba gwika amba gwitikia thiini waku riu ni ndahendio mundu cio kanjira hi andu aria marauga na kuja marauga ngimera ndukamake my brother kamake tigana nao haha no ni ngumira ri muhotani in fact ajira oguo ri ndianirire Kijabi ndikoingira kweka tatu ndari mukarutha na gitumi kia ngwire ndukaneire na we sabiki hura njindorera ndukaneire usabiki waku ni Kijabi ndina gutiga 300 maite thibitari Kijabi na kristo mwana 300 hari wiki imwe by the way hari wiki imwe tu
tondu ndari muguthe makumbi ndari mukongorie mukongorie ndakongorete wega biu kundu mete in fact ginya magego nona ta Jerusalem na maitho ngai akijani ngetia ngecokio guku ngironya mbendore tano twakwa na ngari gwitungata andu ari angi na ngari kumiria andu ari angi na nikio ndi horucini wa muthenya wa muthi ngidicio magana matatu maite makumbi ni hotuma ri I remember okorwo hena mbeca cia kwenda huthirie mbeca nyingi ona itikinya tiga kuota thadi ya mbeca ndio ona ndio gutariria ati ni no njugire ni kindu riri niturayo kuruta tu mbeca tunini hi turoko wigiire to guthie kiliniki niguo mbeca icio ingi ciothe makumbi ni mashabiki mashabiki wiro ria mandutire ngai ni makumbi in fact ndio ngihota kuga atia niguo na ni hihi ri njugukira ikimera kiumo tu na gia kumomireria na kumira ni thekio no kiugo kimwe tingimera atiriri we sabiki hawa nyitanire nani we wagundirie tumai muthenya wa mithenya tumai tu wagundirie ngaita makano akamuririkana no gwekire ngai ni akamutumira mundu maybe ni akajihoka ni njage gukondio kwa hinda riu ni no wajihoke one ayuri tu na mutaithirie ri ona kehi ni gumufatara ndeithie ni ngira ingimumirira ndi mwire ri no gwekire ni ngai akundirie tumai niguo no ugwajekire tu ngai no akamutumira mundu akagwithe nyaini riakwa na ngai atakwa kumunyitira na ngai atakwa kumutaithia ni haria andeithirie sabiki wewe hau na nikio ndi ahudire kiugo iki sabiki tukana kinye hadu in fact weire tura tu ogwo we umenyaga we mundu wa bata na in fact reke gwira kindu kimwe tu makumbi na ujira kana makana wewe makumbiri ndungata kwa tutari hamwe na masato ndungata kwa tutari na masabiki niguo kati niguo so nikio tuteiraga we no nginya ufatare na ni no nginya gufatare niguo wewe kwa satawe na mwitu wewe uleto Agnes ishiga ni thank you na opportunity no na ngai amurathime amen niko karugano gakwa na niko gakumbiriria mundu wi hau we hau we na thino ragerera thino wothe uragerera tamakano kumira wi muhotani niguo ni kuri ngai bahinda ringi na ni kuri ngai matini nigetha tutindike karugano kau na rwimbo ri riboro tugukorwo tugitindika karugano kau na ruo ri no nyende gukuria kiuria kimwe unjire atiriri hihi ri ni tondu wa mundu kuhuthagia ucambiki na mundu wonaga ucambiki totari wa bata ukiuga karugano-ini kau watuheri kumenyeka muno ri ni kuri bata tengire kiuria kiu na kiuria kiega muno niguo gucokerere ngwira atiriri na makakumenya kati kuriga niguo mugikoyo akiugire kumenya kati kuriga ni makumbi hihi no rutiga wewe ukirigoro ria kwana kunene muno nitage kuona toro niguo kugerekania ni bali no reke ngwire no gwo wikaine ucokagira ngai ngatha niguo no muthina mundu kihando wikore no nyi hatiro ndu tangi happen hi muturire-ini waku wikore uma handu rĩngĩ baraici tuthiaga weka kahitia taru ni ngerage kwimenyerera muno no ande fara ndigucoka ritio riku wa njuri horo wa kumenyeka ngerage kwimenyerera muno tondu ni ngiruto uguo tiganu ni thaa ici hihi ngiri uguo ngikirite uguo hena ngutu njikiraga ni wari ngi mamenyerete nayo na ikorwo yari kitu nginya yori ndu ndikakani ni uguo hihi ngiruta mutu uguo ri ura tu yori wa kimende so uri taru ukona ndi to ranira na ni kireke ngwire kumenyeka muno ni kwega na ni kuru ni kuru na gitumi ni gukuhe na igwa ndakwira we no uthie handu hihi mundu ngiahingiririo we utuika no akeheo handu hega ha guikara na wagitugwo wega no ningi uguo uramenya wina ritwa kana uguo rithoka ndagika no ritwa yaku ringitwa guthuka ni second my brother ni second na gwithukirorera kura mitambo-ini ri niturona hihi macerebu mayo rakigua ni eka kaundu ni ndio mundu ona hihi tariki wacho manine makumbi na hau ri ukona makumbi ucio ni makumbi ndona akigera gacira kau ni makumbi ndona hana akona ndubatie batikirigira mundu o mundu na muturire wake o mundu na muturire wake so kumenya kati kuriga na twina hau njari wagora ri menya ndina muturire wakwa to kuigua gati yori ukona yori ucio twaigua hake aria ya udada nyitani atiriri gukorwo ati mundu wothe kinya hihi atangathi gukorwo ati ni maigua ritwa yori wa kimende ni marari menya na macambiki mothe ni maramenya ritwa riu undu ucio no aguteithirie muno no gikorwo ukihota kuriha bill yaku ya 300 me kindu within 1 week ona ni 4 days in fact ni 4 days na hata udanganganire ni undu tu kumenyeka na ritwa shabiki
tondu nangimenyeka gari ndakwira 90% mashabiki nio mapurite party na nene niguo aya angiru no jugire 10% ri kana ni ndapurire kido 2% ndapurire 2% 80% ri ni arata akwa niguo arata akwa amwe in fact no de matabure takura gwito kana muheshimiwa wetagwo Karisu wa Wanjiru hihi ndinoka haguke mwikira siasa na ndinoka ha ati andu mamukinyirie mauge hiuri uri ne kugaga gwikaga hasa tweheretie usiasa na tweheretie maundu mage mothe ri ni na nyitete na njira nene niguo muthenya uria brother yakwa amwira to ni brother yakwa amwirire akimara brother wakwa wetagwo yuri ne ka accident ABCD in fact rucini ro nani support na njira monene niguo muno na muheshimiwa nginyora begete-ini thaa ici etagwo John Apple ocokire nginya thibitari so nikio igwa gikwira kumenya kati kuriga mundu ungicokeria ngatho ni muta my brother ni andu no njugire ni andu atatu maplayire party nene muno thini wa muturire wakwa muthuri mwetagwo Joseph Njenga ndagwo guciria andu amehana mashabiki ni mamumenya ni muta brother yakwa ucio ni ona ti ndimwitaga ni brother yakwa na muritu wetagwo Joy wa Macharia na kairitu kwangi ndamburite muno getagwo Abisas Alice makombira konda kuheka rono ndakwira atiriri deka accident yo tukocio ri the following day ni mokire thaa igiri mari Kijabi thaa igiri cia rucini amaikaraga huko Nairobi eno thaa igiri makinyo guo ri maybe mbere yakwa adimito kana mbere yakwa kwamba guthiria ta tonda githia thieta no kinya njigire ngirigana ria 50 how deposit igana ria 50 ri ru no ria magitare ma Kijabi atiriri mani na ni timuri muri agibangite ri ni accident ya ngoro guo ri kuruta kumutithondekeje tage mbeca thutha muthi twitagwo Joy wa Macharia ri amberire kigo kimwe kimera atiriri no mbeca cio ciragire mumutware thieta au mirena hauja mata mere matiathirire muri cio ti muri ngigungwira hana ni mutaburi ni ndimutaburite muno Joy wa Macharia hari ori mwena BCS na kadenge mori na witagwo kirimo watho wono amukira igatho ciakwa na ni mwendete ni ndimutite muno so kumenya kati kuriga mwana witu makaire mashabiki magitaburukia within mathaa meri tone maramenya ni uri mekirie rwimbo so no kio gukura kumenya kati kuriga andu acio ndamateire muno rwimbo rwaigitia ni kwa ndagika eno ni rwa Jeruthiga titoho ni mati Jeruthiga titoho good tunaangalia rwimbo rwetagwo titoho rwa Jeruthiga tuikirie na rwo twacokereria ni tuguthoma register Mururi wa Mugikuyu tafanira gukenga tabua shabiki mande twina mundu ugwitwo yuri wa Kimende na tutwarithitie wega muno kuringana na ndomereri iria muratwandikira mukaiga ati nia mutwarithia wega muno na akiuga ati nia ena karugano kage tugatuma muno mwende Ngai muno na mwagicokeria Ngai ngatho haya asanteni sana inyothe muratwirorera guku gwa Gikuyu TV na nima rwimbo twarikia kuigua rwa Jeruthiga ni rwatwira ati titohu ma hindi ria uturagia iruo kahoya hindi ria witaga Ngai ukamenyaga titohu gutire mahoya moragira niguo tweritwo ni muini ugwitwo Peter Muinami ateithire ati matuine gutire dustbin ya gwikia mahoya akone yuri twina kaha uguo na atira no mieri irathi mieri ena na riu sawa biu gutire ona muti ukagithirimagia naguo sawa biu noma ni kuri Ngai yuri yes andu ni marakena muno magikona na makona uria Ngai agikurathimite na andu ingi marekeria na kuga ni matituhu na ona ni ndakena riu ri ni ukioi twina mashabiki haha twenda tutambure ndenda riu tutengere kuria gwa team Makombe Pilot nigetha ukirore register kou norekana Agnes Ihiga ni arikirie register ucoke ugitambure andu acio na itirekererie na andu aku hakuhi riu tukirekererie thengio niku matambura muno Agnes Ihiga ni aruta wira wa bata muno amukira ngatho citu group ino ya Makombe ni ya in fact ni amero la muno niguo na tumotete na niguo ma register atutumire haha tabua Big Mad edition yandikitwo ni mundu etagwo Agnes Ihiga agatwira atiriri turirikane ni utugi launch ni 28 gusira udaira mashabiki ugo ma ya timu ya Makombe mamenya niguo tuthome register kurigana na yandikitwo mundu wa mbere etagwo Emily John Sami Jaba wa wira esewa Jemo Sukwa Meja Monica Wakayore Lydia Monio Eunice G Saronist Jeff Melodious Ruth Mwangi wa Igekero
Kagenyi Mari Mso Kamam, John G wa Pagaria, Esther Karaja wa Kairo, Siro Esther Gakuru wa Kagoso, Aris wa Nyakahura, Steve wa Moro, Samido DJ Serious, Mary Mtari wa Jiroa Sege, MC Zan wa Matara, I think nekedo takiwa ugo MC Zani Matata. Ni Matata. Kwa Matara kwa na tena no. Haya. Wamudoi Wamudoli wa Muranga. Waleto na mwana pande. Haya. 6 Justin, Titus Kiariwa Outagard, yes. Grace Gachuru, shone best yako muno akore atheka. Grace Churu, best yako. Muno. Esther Dewa, Dan Lastborn, Ndi Brown, Newton, Joy Princess, Grace Junge, Susan Java, Kanyari Mombi, Kennedy Wize, Chega wadu dikeno, Jok wasa imo, nyawi wangasha. Daniel Jamhuri, Mugwa Karao, Estadadi, Kamjoro Wanyanyuki, Jago wako igi, Munene Morasta, Nibesti yako mono, Taitasi Irongo, Hiram Kanabo, Ben Lotich, Onosho na besti yako mono kora FB, Rudwa Shera, Sukonize, Jeff Muna Promise, Herer Nyakianda Jogona, Pastor Edith, Gakera, Susan Fefat, January Durai, Maina Wajeri, Liz Kamam, Breda Joroge, Wamari Wairi Aine Kagarari, Sono Akora Witu Mwana Warari, Reja Kimani Wakadara, Cecilia Wangesi, Kagoda Hadega, MCGK, Kiabode, Onoshono Wagwito, Yure Muhabo, Waige Kiro, Rafael Wamwere, Aizongas, Gradis, Sams, Dominic Nganga Waige Kiro, Nancy Joroge, Karo Wangesi, James Joroge, Eliza Queen, Jugona Karao, Waboi Davis, yani best yangu sana, Jerwanya Miti, Maura wa Baide, Doita Wagoi, Joan Shikegwa, Onosho best yangu mono nani anyitiri hadu hawa himono, Mwas wa Kenyatta Road, I think eto wa Mwas wa Kenyatta Road diheti ya mono, John Tesusi Boy na Agnes Ihiga. Gata shito, nete jeste watu wa dekeire, wasokia gado, na kediria adu all the Amakobe Pilot group. I mean, I did to Natumia. Happy Women's Day, Mamukira Gata shito. Nebo. Do you think he anata kukanare he me kwa dekeire, dimini akuki matabore nigeda tukire. Okay, waberia na mo ile twita waruthi mondo wege kira. Eko dekeire rumeria katira atiriri. Ongetheria my mom, nyina wa Irogo, na sani yako etagwo David Muigai. Sis Caroline Jerry na husband yake ya Caroline Jerry etagwo Peter Waithaka na bro yakwa James Mushoki. Ni magithekio haria mari. Register wege gathi gakora my brother haria etagwo Jose haria Rironi, othe magitheke. O mundu haria ari. Aya thie mundu etagwo Grace Churu, Edika Jane Watch kwa Sansete, Tabitas, Abisas Ares, Grace Gaito, Mama Ejo, osho kora doha katal, na in fact ni aturorera. Ajiri doka so ine boedi mono, na mudugu etagwo still wali ku diaspora, etagwo Rosebud, na mudugu etagwo Lechosi, na karo ku diaspora, majiri doka boedi mono, na kaidetu etagwo kaidetu wa Patrick. Asho de Mario ko, I think gire na mashabiki maige makwa diaspora, na kumenyekana nguri etukuriga. Na kera kaido do ucio, John wa Fagaria, Rose Mochina ni best yako amono na kamuri ucio. Kanyabu ga soso, omudo hariari amukire gatho ciakwa na ndimo gaidetia mono Cecilia Wagesi, Lozi, ni kaidetu gekora Kiambu na kokagaidetia mono, Pastor Karaja. Eko dakimende ne guri ucio ne ju hariari ne atororera mono, abira ha kuma twarikia. Akaidetu kageta Gorizkoi, na timu nayo iroragira muno. In fact ni makwendete tono nyona magisia ginya group ine. Yakaidetu kugeta wa business. Niko timu kuigorokia. Ende tugorokagia ku mitambo ine hwaine. Na umajira kana kugeja. Nikio ndumi alikire go timu kuigorokia. Tugorokagia muno ko. Tutamburite muno. Kaidetu kagege kuri athika no ko ni kuri kimende geta gusukwa muhia. Anita Sarin, Siromo agi wake na gofu. Caroline Karori,
Jane Bogua nake nĩ best yakwa mũno haha bypass niguo no ko nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri na kĩamũkĩre ngatho citũ mũndũ ũcio ũngĩ ingĩtambũra nĩ rĩrĩ nĩ Steve Hadsam Alex Kagenyi Mari Mary Macharia Magibogo ũcio nĩ wa gwitũ kũrĩa Kimende Mary Mutari ũcio nĩ wa kũrĩa gwitũ Limuru Timo wa kũrĩa gwitũ Limuru Manu nĩ mũthigari mũnene mũno gũkũ Nairobi nake agĩthekio harĩa arĩ nĩguo ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũcio ũngĩ tũgũthiĩ kwĩyo Caroline Jabi Mũciri Eliza Queen MC etagwo MC nĩ taxi driver kũrĩa gwitũ Kimende njũ harĩa arĩkarĩte ũguo na thimũ ĩrorere kana tũkũmũgeithia ndereba nene mũno kũrĩa gwitũ Kimende nĩguo ũngĩ wĩtagwo Tyson John ya waugo ũgeithĩkio harĩa ũrĩ Kim Kimiro Msea Wauge Mrefer wa Mwere kairĩtu wa Patrick nĩ gũkũgeithĩtie rĩngĩ Kagenyi Mari Mama Jeff kũrĩa Kiambu Skora Kagwe Alice Rispa wa Kamune Coco wa Twana ingĩtinda angano rĩu araneka nĩ cĩndĩkĩrĩra inyuothe mũndũ na ũrĩtanageithia nĩ sorry mũno hihi no ndukanĩrwo nĩ maingĩhire mũno o mũndũ harĩa arĩa amũkĩre ngatho ciakwa thengiũ mũno he mũndũ wa kũgeithia haha anjĩra geithia yũri nĩ Pastor Charles Kibogo mũcuba wa Ngai kana ngata ya Ngai mũndũ Charles Kibogo mũkorino nĩ mũrata wakwa kũrĩa FB no tũtĩtwa mbiti nake handũ ndĩina nyĩmbo njega ta rĩu ngeta ya Ngai tiga gwĩtua Ngware nĩ mũkorino na gwĩtua Ngware ainaga nĩ nyĩmbo cia kwa arutĩte maandĩko-inĩ asi makagia akwa arutĩte maandĩko-inĩ gũtirĩ rwĩmbo atangĩkwĩra harĩa rumĩte nginya rũu rwa Ngware nginya rwa Ngware nĩ ma ũrĩa Ngware ĩragwo ĩkomagĩrĩria matumbĩ nginya ĩtekũmenya nĩ maki mũrĩa kana rwĩ YouTube tũrũcaci thaa ici nĩgetha tũkorwo tũgĩka atĩ success harĩa ũguo rwĩ YouTube ũgwetha Charles Kibogo ũguo tu kana wethe mũcuba wa Ngai niĩ ngenagia aiga atĩrĩrĩ anjĩra kwĩrĩ atĩrĩrĩ atĩ mwĩre tũgacemania Gĩthũrai 45 kwa DO igongona rĩaku team Makombe Pilot niko choja sana lazima 28 na igana tu smart mũno mweri 28 owe wa match ndũmĩrĩri nyingĩ na mathaa nĩ mathira Joevi nĩ akũgeithia nĩ FB nĩ katambara hihi andũ erĩ atatũ maranjĩra ndakũmageithia ndikainũke menye kũrĩa kũgerera na mũirũ twĩtagwo Jesse Jerry ndĩko harĩa ũrĩ Msoka Mam Joan Grace Kai Mono Siroka Mam Alex Kim Natasha Evans Elia Joroge ucio mai mahiũ Milka Muthoni ucio kũrĩa diaspora nĩgũta my sister nĩ aranjĩra ngũgeithie mũno atĩrora ekũrĩa mwena wa Naivasha na andũ aingĩ mũno na tũtihota gũthoma rĩngĩ tondũ Triple M ndakĩkũgeithia aiga atĩrĩrĩ geithĩria yũri mũno na ũmwĩre ndĩ jirani yake hau Kĩrenga Kĩrenga rĩ ĩriganĩte na kũndũ gwĩtagwo nĩ Kimende no wadi gwĩtagwo Kĩrenga ward na gwĩtagwo Kijabi ward rĩu akĩmenya Triple M mũraya nĩ njamba njega mũno mũcambĩki wakwa mwega mũno na niĩ ndakena tũtarĩ na mathaa nĩ tũngĩikaranga haha mũno rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩu no ngĩende ũgĩkorwo gĩtia rwĩmbo rwa mũico rĩrĩa tũgũkĩrĩkĩrĩria naruo tabarĩra na ngĩkwĩre nĩ ngatho mũno tondũ wa gũtuĩka cambĩki wakwa na Ngai akũrathime mũndũ ũgwĩtwo Ciko nake nĩ aiga geithĩria yũri andũ nĩ makũgeithia mũno aingĩ tiga nĩ mathaa mathira no nĩ harĩa rĩrĩ uma na ũhoro Koingari nĩ akũgeithia Grande Sam andũ aingĩ mũno Frank China and Wamboi andũ aingĩ mũno makũgeithia na Njũgũna wa Ruthuri nĩ akũgeithia thengio mũno ndagĩtheka mũno ona ani Joe Macharia rĩ aige kũrĩa mwena wa Mwĩhoko anjĩra ngũgeithia mũno hena kana ndona cigĩbutacĩra thimũ ciothe Kimende na ũrĩkĩmwĩra thimũ nĩ business ciakwa mũno tũtiraga nao handũ matambũre mũndũ athiaga kũhurũka handũ rĩ hega puruke hau thiaga hakandaithagwo Timothy nĩguo kandi wĩtagwo Timothy rĩ nĩ mũthuri nĩ ahikanirie juzi na nĩ mũthuri wa bata nake anyitĩrĩire na njĩra nene mũno hamwe na family yake nĩguo family yake nĩ mũritũ ũcio gũthomete wĩtagwo Ciko kwa kũrĩa Mbaũ-inĩ na itanariganĩrwo mũritũ wĩtagwo Ciko rĩ family yao wĩtagwo family ya Mũhĩa
family ya Muhia kundu gwetagwo Baũ-inĩ acio nao ri ningi arigano nayo yuma bara in fact una itoko hii mati unaona na ukinyero ne ndumiriri yakwa mamukire ngatho ciakwa acio nao manyitirire ni twi family friend no uge twi family imwe niguo ni family friend no uge ni andu no uge ni family itu ni arata hakuhi muno Ngai amarathime na tondu ugo manyitirire Ngai amacokerie kindu na kingi niguo mwana kuja gukwira goceta gwa Timotheri ena nake tutidana wa ukuri ni witagwo Jose Johnny Michael ni andu aingi Mwaura niguo Mwaura bihoko wiriire macwiri tago Mwaura wa Karonga ningi fiu ona mageithike mundu arikiririe riu na mahinda na mathaa mundu kagite go Kagumu ga taxi ona mageithike muno igadire ku Kagumu kario ku ndikorete guceta ni Kagumu kage dikeri kage kagwetu waigo Kagumu ri nako gekomo tawa ni ndakena na wagicoka na kuria mwana Kimende ri tugeithanirie muno niko mageithia no kimaririkania no to 8 March na magoka tene tondu ni kwina aji ko mundu ndakambe guthia atia githagana kana be kuria renda hihi mutikari nigetha riri mundu agoka ukari o ko nigetha tukote na mathaa mega mare ko no tutikiriga riguo tuhinda nginya go tuke ndio tukamithia muthenya ucio ndio agacokeria gedi ngatho sawa thank you muno ndakena badago tutirire ukoro mwe nigetha ngikohore tondu twina ndeka ithatu tugucoka hana DJ tukomete tugakugo irwimbo ruria tukuhingana ruo reke cio ithatu ri ngwenda ndeke imwe tu nyembe njokerie Gikuyu TV ngatho nawe Makumbi Pilot teho na mundu tucio tureta Agnes Ihiga neko he kamweke gaka na kuhe kanya gaka njoke janine masabiki hari oguo na ndimahe kamweke gaka kumomiriria ndimere Ngai amarathime nayo TV ino ya Gikuyu ri Ngai turamirathimite ne ture matuku maingi na masabiki mongerereke na mongerereke biu ayo ndi wa mbere gukunita gakiuma ukwakire mucigo tugina thana thank you atakirika undu gatuhu gwetwo tahaho oguo gutire ngero ndirariha uko ku enjoy niguo tamukire ngatho citore tumorete muno thank you muno tumahingire na rwimbo rwathingira tumahingire na ruo ri tugaiturana na mahinda ni muthenya wa itumia aitu aitu tutikimahauria rwimbo rwa Scheme Mojiari Scheme Mojiari thank you muno ni ndakena uthii na thayo ukinya na thayo magikinya ukiuge ni wakinya wega tumathakire ru rwa Scheme ni tondu muthenya wa tumia rukire koguo tukuingira ha oda ikaigire tucia kuga horo twina DJ Leons thank you muno ndakena muno ni ndamutia muno karibu thank you good